na magi maige ahoine wa umuthi ni jitagwo Jenga Wambui. Ege muno Jenga wa Wambui ni gukorwo maitho maito igongona-ini riu. Tugithii na mbere kambuni ya Safaricom ni nyagitie makiria ma mburi 20 na gutuga aikari a county cia Mount Kenya na makiria ma nguku 200 mugithi-ini wa Sambaza Furaha na Safaricom Hikrisi uria uhungurite county-ini 7 thiini wa thiko 6. Aikari aria makinyeirwo ni mwago uyu no gukungwira thutha wa gutugwo na thiguku ya gatene ni kambuni ya Safaricom. Mwandiki wa mohoro Mwangi wa Maina ni atuikanitie ituri itiganite cia kirima na kahunduka na mutaburuko wa riboti yegie mwago uyu kirima-ini. Okuma mutaburuko-ini wa irima-ini miabato-ini na meikuruko jowe-ini ona kuria kwaraganu mugithi wa Sambaza Furaha Ikrisi na kambuni ya Safaricom uhungurite kaunti-ini 7 cia gitaru kia Mount Kenya gutabia gikeno gia thiguku ya Kirithimathi riri kambuni ino irakungura miaka 24 ya uheani wa motungata ma ukinyaniria. Nyitaniri-ini na ceceni itiganite cia Royal Media Services cia TV na radio mugithi uhungurite kaunti-ini cia Murang'a, Nyeri, Laikipia, Meru, Embu, Tharaka Nithi na Kirinyaga. Mugithi uyu gutire tauni utanahungura uthaka-ini wa kaunti iria ciumbite gitaru giki na ona kuria guothe mugithi uyu urahitukagira aikari matinatigwo guo kuona maratugirwo ni heo makuma mburi me nguku irakuga indo cia kuruga mafuri t-shirti thimu njeru cia kuhutia kiredeti na indo ingi mwanya mwanya. Yani nimeangukia baadhi ya mbuzi ya nini ya mbuzi ya Safaricom na nimeishi kunjaribu kuinyang'anya wallahi na inanishinda. Nikweregereire na jokire ugo na bahati, kumbe mimi niko na bahati. Sini baraka ya Mungu hiyo nimefaulu. Kwa hivyo nashukuru Inoro, nashukuru Safaricom kwa kusambaza furaha. Kwa hivyo Mungu abariki familia yenu na abariki Inoro na abariki Safaricom. Kama jenzi niko na furaha sana. Nimejishindia mbuzi yangu ya Krisi. So naona Krisi yangu iko sorted. Mwago uria ukoretwo mugithi-ini undu ngigana gutaririka kuona aikari ya kaunti ici 7 macanjamuritwo ni aini nguthi athio mitiganite aria maraumagaranitie na mugithi uyu kumaini ya Gikuyu, Kimiru, Kiembu na Kibere matinatigwo na thutha. Rwimbo ruringithitio ni aini nguthi nginya mithwe karega ndare amemerekia ceceni cia Muga FM, Wemwaro FM na Inoro FM aria materevete mugithi kaunti-ini cia Mount Kenya ni magete na mweke wa gucemania na athikiriria ao maitho kwa maitho guku migambo yao ya nyamendigi ikihumura athikiriria o tauni kuria mugithi wa Sambaza Furaha uhungurite. Ni gikeno githeri guku na ithu twita Inoro FM tunyitanira na Safaricom turaigwa o gukena tondu tukite kunyitanira na athikiriria aitu na eroreri a Inoro TV. Ambuge bwega kire athikiriria betu bonthe ba Muga FM baraba mbere kuthaba gicumiria gontu mwanya mwanya mwangi twethe tuna kagita gaka thongi tomba kutha tugicumiria gontu mwanya mwanya ituka igweta gakoromone lakini tomba kutha tutembere gweta antware tweta nkubu antu batukenera nkoroki tweta mitungo antu batukenera nkoroki gontu mwanya mwanya konde kura twetete itumbete kutha twicemania nabo na tomba kutha tugisambaza Furaha na Safaricom. Ndaigwa joyo wa macharia ndauga njuke nyone joyo wa macharia live tondu mwana TV ni Friday nyona gikatika ndakorera rwimbo rwikatikwo nie ndamberia gukatika nirio mundu gwitwo Benjamin akinyona auga mundu uri wina madevu ni aina wega ni oke hatu muheke heo na ni ndakena muno tondu ni ndagia gicogo Muthe ngikongorera muthenya wakwa wa guciarwo Safaricom ni manduga na kunyitanira na kwao na Royal Media station-ini citu aria matukinyagiria mohoro maria tondu tigane kuhatukira nginyao ndigimenyire ni muroka. Kambuni ya Safaricom eheanete gutirithania na customer ciao ikinya gwa ikinya ta uria makoretwo magitirithania nao kwa miaka 24 na makiria
kwiranira kwagirithia motungata mao maria makoretwo makiheana. Na tukite guku umuthi nigetha tu connect na customer itu tuhote kumakenia hede eno marehariria guthie Christmas maigwe gikeno tondu turamacokeria ngatho ni undu wa miaka 24 na makoretwo na ithwe matunyitireire maikarite na ithwe tukimahe services na magakena na turenda tuthie na mbere na oro oguo tukite nigetha tucokie mirito guku kuri andu-ini matuonage matuiguage. Tukauga ni thengio muno kuri ateja itu ni ria mokite magatwamukira wega na tugacoka kumahe nginya iheo tukuheanaga mburi twaheana nguku twaheana umbrellas t-shirts. Hongera mwana tena Kingwete bila kumsahau wa Kusimba kutupatanisha na Safaricom. Mugithi uyu tigite kirima gigicanjamuku na gikeno gia thiguku ya Kirithimathi iria iconeirie na aria mehotaneirie iheo mama no kuruhia mararuhia magikungwira kambuni ya Safaricom. Kokutusi ne kutokaga town oguo riria njigire Inoro niriroka ni kiria Sambaza ni maroka ndugo na ni nguka ndibotanire kaburi na Ngai ni mwega tondu maboya makwa ni makinyite oguo ndi na gikeno kiingi muno ngiuga ni mature andu a Safaricom na Inoro pamoja. Nakena muno ndu Safaricom ni yahe thiguku ya mbere ya tene na ona korwo ndire na magego ngonyua thubu ciana ciakwa irie nyama na leo no muthene ndakena muno ni kuheo kiheo kia nguku na nimefurahia sana na hii ofa ya Sambaza. Trist andu ne makena ne ma enjoy ne mona ne maheo gifts ngorani na ngacokeria ro media gatho na Safaricom kwa kutushia na sisi sikukuu. Gikoretwo ari kiumia kigima gia gutambia gikeno kuri customer a Safaricom guku kaunti-ini cia gitaru kia Mount Kenya na magitiri hamwago uyu kambuni ya Safaricom iranire gutirithania na customer ikinya gwa ikinya na gutire hindi mari matirika. Giribotera Inoro TV kuma tauni-ini ya Kagio guku ni kaunti-ini ya Kirinyaga ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Thengio muno Mwangi.